Ideologies nĩ ta kuga woni witũ ta kĩama rangi wa marigũ ingĩ wakĩũĩ ona na candidate wendagwo Simon Wanako wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mbooni. Wakati ni wako sasa na harĩa kerutire nake twakoragwo nake kũrĩa thĩinĩ wa Nyeri County na nĩgetha tũtigĩrĩre twatwarana wa maũndũ maya mangĩ nĩ harĩa na tũkũrio nĩ bishop athuri maige ngobia thĩ. Haya, okay, haya haya haya. Andũ a Nyĩrĩ kahinda kau nĩ maigirwo nĩ maimirwo right yao ya gũthura 2017, ona niĩ ngĩthio right yakwa ya gũthurwo, no kahinda gaka ithuĩ nĩ twĩbangĩte, tũkebanga na ciama citũ, tũkebanga na marĩa mangĩ moigaga atĩ ũhoro wa education na kĩrĩa kĩngĩ, tondũ niĩ njugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩrema mũndũ gũkũ thĩ, na niĩ ndĩ na ma Ngai nĩ ahotithagia gwĩka maũndũ maingĩ marĩa me gũkũ thĩ. Koguo niĩ ndĩroiga gwakinya 22, tondũ Thuo nĩwe wandĩkĩte andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Thuo nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga Nyĩrĩ, mũrari wa Nyĩrĩ, mũtindi wa Nyĩrĩ, mũruti wĩra thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na ndoimaga Nyĩrĩ, aikaraga Nyĩrĩ. Koguo ngoro yakwa ĩkoragwo Nyĩrĩ. Koguo niĩ rĩ, ndĩrenda gũ serve andũ a Nyĩrĩ. Ũrĩa njenjagia gĩcagi gĩkĩ gitũ, tũcenjie Nyĩrĩ itũ ĩhane ũguo.